Mathukuru maria mathomithanagia kothi cia moko makoretwo makinora arutwo na kumonia mieke iria ikuo ya ũthundũri itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũthondeka indo irĩ na ũcindani mũnene thĩinĩ na nja wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, arutani na arutwo marathingatwo gwĩkĩrĩra gũtabania ũthuthuria wa indo iria mangĩhota gwĩthondekera oro harĩa marĩ na gũcoka gũciendia thoko-inĩ iria ciĩkuo. In education and training, research is paramount. Research is central. For us to be able to get to the level of a developed country, we must be able to invest very heavily and very deliberately into research, because it is research that brings out the ideas. Innovations is all about answering the questions that the society may have, or the challenges that are experienced in society. So when our students see the challenges that are there, they do the research and then they innovate and answer the question that has been raised in the society. So we are here to make a difference to society. I would really want to encourage all of us, TVETs, let's focus on research, applied research, and see how we can offer solutions to the problems that are affecting our society. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa kothi cia moko bũrũri-inĩ Frank Mukuna marĩ na ataaramu angĩ maugĩte thukuru ici irĩ na mĩeke mĩega ya gũthundũra na gũthondeka indo irĩ na ũcindani mũnene. Morĩtie athundũri gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithia ũthundũri wao nĩguo gũcigitĩra itikegune na tũrĩa nĩme. We are deliberate in that particular space, that the ideas and innovations that we are coming up with must be protected, so that our institutions, our trainees, our trainers, our trainees, and all those involved in that space must be able to benefit from the ideas that are coming up with. Everything that we have done is to make it better and easier for the user, so that you minimize the challenges of the user. We are really appealing to our potential partners. Partner with us at TVETs, look at the innovations we have, and support us in how we can upscale them so that they can reach that level where they can reach their final consumer. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingwo gwa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic kĩgiĩ ũthundũri na ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.